mitambo-ini ino nä mbica tå rendia ikinyä re bå rå ri mwä hä kahä kei andå a Ngai mwä kahä kei haha mwä kahä kei tigai kå ra må no nä hega hau nä hega ti horu må no hau nä hega andå a Ngai ta å rä a twagä cira kwä gå rå kia kwä gå rå ti å ru nä kuga haya rekei ndä må he rå tha rä u må reke ndä må he rå tha ndä rä o haha nä getha maå ndå mathiä wega. Kanisa tuko sawa, kanisa tuko sawa. Mwanake nä wau, mwanake nä wau aimagarĩtio nĩ anabii a Ngai. Tarora arĩa mamumagarĩtie aimagarĩtio nĩ anabii a Ngai. Akaimagario nĩ Apostle Teresia Wairimu Njenga wapi nduru. Akaimagario nĩ Bishop Jane Keng'oli wapi nduru. Agacoka akaimagario nĩ Apostle Njenga. Hey. Chairman ni Njenga na Apostle ni Njenga. Rĩu tũrenda kũhũthĩra maguta marĩa maheze ndung'u marĩa oigire mwanake wa Jesi wĩke atĩa. No menye he mũndũ erire ehĩkahĩke na ehĩkahĩka gũgĩtuĩka guo, githĩ ti guo? Na ithuĩ twenda tuge atĩ no gũtuĩke ta ũrĩa tũgĩcirire athuri kanitha, ta ũrĩa tũgĩcirire. Wapi kelele DJ Soni. Haya tũthiĩ nĩ acio kahora kũrĩithia. Haya tuga ithuothe. Watu wa kamera bari kidogo bari. DJ Sony M. Kahora. Nĩ mwatagĩra mũno kahora. Toine ithuothe. Aha. Chairman ũgakĩguthũka hanini ũguo. Ũgaticũka ũguo, ticũka. Ũguo. Wapi kelele wewe? Haya, mikono yote hapa. Tunaongeza na kelele kidogo. Ndio huo. Oyo. Taigua. Haya tuga ithuothe. Mikono yote hapa. Ndio huo. Wanawake wa Jesi. Hey!
Taigua hau, taigua hau. Atea. Koina rĩngĩ. Haya ũrĩa tũcirire moko merĩ igũrũ ũguo. Atia kũmathaki ũguo rĩu. Kĩũndũ ũguo mahĩkĩcaga gũkũ. One ũguo. Ũkaigĩrĩria hanini. Hey! Matani kana ni page pendliwa. Tonya tuwe na kahigo kamwe. Maguta nene hinyana ne motoreta. Maguta. Oya moko na igũrũ ũguo. Igũrũ hũra haici igũrũ ũguo. Pa! One ũguo. Tarora. One ũguo. Njuge ciugo nini. O hanini tu tigetha tuine rwĩmbo rũu. Heze ndũngũ hena rwĩmbo rũngĩ ainĩte. Oko mũtiũĩ. Rwĩmbo rũu he kũrĩa rwarengete. Rwĩmbo rũu he harĩa rwekĩte atĩa? Na Apostle Teresia wĩ mũira. Na Bishop Jane wĩ mũira ũhoro ũcio. Ona ndikwenda kuga mĩtĩ nĩ yoimagarire tondũ ndikwenda tũina rũu thaa ici. Tũtikũina mĩtĩ nĩ yoimagarire. No hena rũngĩ oigĩte atĩrĩrĩ. Rũgũrũ macemania na itherero. Maretirianga kũ? Marena nĩ tũthiĩ tũgatunya Isiraeli indo kĩ? Isiraeli nĩ ya? Nĩ mũgũcokia. Isiraeli nĩ ya? No tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo guoko kwa Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ guoko kwa Ngai. Na kĩara kĩa Ngai. Gũtiahotetekire gũtunywo indo citũ. Na indo citũ itirathiĩ kũndũ. Nĩ tũranyitana. Na maũndũ nĩ magũthiĩ kĩ? Tuine nĩ kĩara. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ kĩara. We no ũkaroria we, ũkaroria. Tera ũcio ũngĩ nĩ kĩara we. Tuine hanini. Tarĩ tuine hanini nĩ kĩara. Ĩni. Haya, heza nini te nyĩmbo nyingĩ na mũtikage nĩ siasa. Ũtanekĩra DJ Jason, taina gĩbungo kĩmwe mĩtĩ nĩ yoimagarire. Ti siasa. Nĩ mĩtĩ nĩ yekire atĩa? Mĩtĩ nĩ yoimagarire ĩgacaria mũthamaki. Ngũria gĩthaka gwatigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo. Oi mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo. Nĩmwe mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramũke ũa kĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe. Na mũtare ndũrĩ kĩruru. Ũguo nĩ kuonania. We ndũkanaigue ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Atĩ mũtare ndũrĩ kĩruru. Mũtare ndũrĩ kĩruru andũ aitũ. Ũguo nĩ tũkũhĩa. Sorry, mwatha. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Uga Ngai witũ tũteithie. Ona mũtare wa gakĩruru. Ũtũhonokie we. Ta nĩ tũina gĩkĩ nĩ kĩara. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte nĩ ũguo. Nĩ kĩara. Uga nĩ kĩara. Nĩ kĩara. Uga rĩngĩ. Tũthiĩ rĩu. Ithe nĩ tũrĩ na mwene mũmenye. Ngai ũrĩa watũthurire muoyo. Na nĩetire mwĩtwa ehingũra tũtirania thĩ na ithuĩ. Haya, oya ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Ĩka ũguo. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko. Gwĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli rũrũ-inĩ.
indo ciao ikini kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Iga Jehova ararĩ mwena witũ Kaigua Twekire guo ikini kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Ũguo nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Asanti Kainde mwĩre ningĩ ũndũ ũngĩkwo mũno ona wĩ mwega nĩ ũmboaga rĩu ũndũ wendaga gũthiĩ ũgĩthondekwo kahora rĩu ningĩ tũkamba tũgathiĩ kaũndũ kangĩ ningĩ tũgacoka tũgathiĩ na mbere na rwĩmbo tondũ ningĩ rũngĩgĩtinda rũthiĩte ũguo ona no ũcũnge ũrũgamĩte he bata ũcũnge ũrũgamĩte ĩtwo twambe tũhurũke hanini ndĩrenda tũhũrĩre Heze Ndung'u rũhĩ rwega Thank you. Asante sana tũrĩrigia na chairman Apostle Teresia Wairimu Njenga tondũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtie Heze Ndung'u gũkorwo gũkũ tũhũrĩre Apostle Teresia Wairimu Njenga rũhĩ rwega Thank you ma'am. Nĩ ũndũ wa Bishop Jane King'ori kuma o kũrĩa Donholm na agoka kũnyitĩra Heze Ndung'u tũmũringĩre rũhĩ rwega Thank you. Apostle Njenga ũrĩa tũhunjagia nake kĩgoco-inĩ kĩa Monday nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ na agetĩkĩria tũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ mũhũrĩre irũhĩ rwega aheshimiu othe arĩa mokire na chairman othe na nginya we ũkire na chairman hau noho mũrandukanio na niĩ tondũ nĩ ngĩũkire no anga nani tagĩũkĩte kandi kũithe ndirĩ gũkũ aya tũhũrĩrwo rũhĩ rwega rĩu mũico biũ gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno chairman agathoma service agaitĩrĩrio maguta haha agaturia maru agacoka agatũhunjĩria ibuku rĩa Koherethu na agacoka agatũrathĩra atĩ Ngai atũhe mbia tondũ aigire atĩ mũndũ no arĩe na anyue no atarĩ mbia ndangĩrĩ na ndangĩka atĩa atũrathĩra tuone mbia cia kũgũra irio na kĩndũ gĩakũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tu wĩ wika ndenda ũnyithanie hĩ ciaku ningĩ wega ũhũrĩre chairman Maina Njenga rũhĩ rwega Asante sana. Asante. Hey! Thank you. Hey! Kabisa. Haya. Eni nĩ hega. One ũguo. Ũndũ ndakwĩra wathiĩ mũno ningĩ nĩ ũthũka. Ruo kũra mĩmero. Na ndĩrenda tũtigie hangĩ. Hakũmugĩrĩria gĩũkĩra rĩngĩ. Nĩwanyita? Ũguo ndĩrenda tũtigie hau na kaĩ na njĩkau nĩ ndĩragabatara mũno. Ũguo ndirenda tũringa itherũ ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ ndirenda tũringe kĩ? Itherũ. No kahaha rĩu ti Heze ũgũtwĩra. Rĩrĩa chairman arĩũka haha nĩwe ũrĩtũtaũrĩra mwanake wa Jesse nĩ kuga atĩa. Uga ĩĩ. Etuega tũtaũrĩre hanini. Tondũ nĩnyonire ũhoro wa gũchambua maandĩko nĩ arachambu. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrio ndĩmahe kanya rĩu mathiĩ o harĩa gĩtĩ-inĩ nĩgetha hagĩrĩre mahũrĩre irũhĩ rwega magĩikara thĩ nĩgetha tũthiĩ mbere. Asanti. Haya. Rĩu no tũikare thĩ na tũikare tũrĩ akenu.